ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ no turona message cianyu cia rambirambi no irathii na mbere na kuingira nitũgũthii na mbere na guciĩkĩra hau screen-inĩ yaku o tũgĩthiaga na mbere ndona mũndũ gwĩtwo Esau Kionia Kauga. On matter census, the government should be much vigilant on any plans whatsoever for boycott of the process as manipulation of digits for selfish interests, especially politicians who fear their constituencies may be merged as a result of not meeting the numbers. Na constituency kwanza cia kwanyu kuria Kieni ndero nĩ cigũkorwo cikimanjwo tondu itikinyitie gĩkĩro kĩu kore arware kwina attention ina na muno tondu kwina muira atuika ndigutindake gweta wakora ta constitution ta Kieni is 52% of Raja Nyeri ikano anyita jenga no wodi imwe ri igana na constituency wodi imwe ya Kieni that constituency igana is another constituency adoko na kwena ngemaruga ufatie guturanira Kieni na Mathira urehe constituency no igwa rĩu siasa iria ciĩko Tonias Koloma akauga hello Kimũrĩ, I'm tuned from Meru. About the census, I expect this time Luyas to be more than Kikuyus. Ithe tũraciara kamwe tũkarĩkia maũndũ macio tukambia kugura broti maguta akauga acio angĩ maraciara mũgwanja kwambata alivutaji ate ko maraciara kamwe ta munyi munyi ne huria ini huria etabarira ya Kimũrĩ umuthi tukeria undu wigie utongoria wa bũrũri na muno tukaga maundu megie census na utarani uria ugakorwo ukihanika kuma mweri 24 na tugathi na mbere na kwirwo ati uhoro ucio utarani ugathi na mbere nginya mweri 30 na matire maraumira njega gutwiro matire maraumira ruhonge ru tigane tu interviews tore maraheo matire maraumira ati taruta njira atirire njenga ni andu igana mathoma ngathiti ito ndugutaranwo ni ukabira mundu witu andu matirathi gutarwo ati tondu ni a Kenya taru ni igwa muteti arugama ukona kanwa karama muno akauga tuli milioni 7 ukamuria 2009 census no gaimire twiragwo shumari woimira guku kihura Kenya nduke uria tiriri niki kira inform big 4 nado see niki kira vision 2030 na kitondo ndwatarire andu 2009 na ndio mundu witu njengari ikandaria muno president yale moyo kwa na assistant minister murata woyo assistant minister kwa tudaoke gocha ha no wari thino wa planning amwe no rio no assistant wa planning yale witu yes Peter Kenneth yes yet mundu witu no twairwo mayo niki kugiria ona tha ici wana uke tu na twikore ona tutinatarwo kwagiriire andu karigana hotel Mike number 1 Kenya National Bureau of Statistics andora makoragwo kuo tigari PS wa uria gikona na statistics na planning andu angĩ atano macagũrwo ni minister yes uo menyaga ticagũrwo ni assistant minister macagũrwo ni minister mathuro ni urawe horo ne treasury mathuro to bere tondu ucio ngana uite rĩu ndaraimĩte no rĩu what we are saying is Kenya National Bureau of Statistics rugurwa kire treasury ikorwo under planning ndio ĩrĩ ni yake mũhuro kuma kũrĩa yarĩ gĩtwaro treasury that is a department koguo aitwo ukuru ya tani ndio ni waziri okay nake ngũcia wa Saitoti ndio ka Saitoti ndio KPS Torome nyambe njuge horo wa delimitation tondu turi ukatwaria haha he confusion ni ikoragwo ho ate ABC na hinya wa collapse constituencies ni njue delimitation ni horo wa boundaries ate no we wodi no mirute guku mitware mwena uyu ungi na no we mwena uyu cokie mwena uyu ungi tondu provision ya twina constituency magana mere manaite katiba-ini na ndũngĩkĩa amend katiba through IBC ndina hinya wa amend katiba koguo ngwĩcia he maũndũ maingĩ magĩkorwo in the public domain oguo turauga atĩrĩrĩ thirikari ĩno na communication ĩkoragwo gũkũ ta rĩu he andũ me haha moĩ ni nyandĩkĩtwo nĩ BBI
ukiara gihoro wa Dai sto turari horo wa Kenya National Bureau of Statistics oguo zakaga disclaimer ni diheto in ona gutire information ni neto ni mundu wa Kenya National Bureau of Statistics ati njuke nayo ikiongo kana imoko kana imaguru kana igari ne njuke heane handu hari oguo zakaga ni guthiugira ukage na interest ukamenya kiria wina kio kaheanaga to no ko tai na besha no tuke ha twariria andu no aragi uguo andu makona passion ire wina uri na msimamo uria wagia ni ndu wa principles ciaku magacia ni handu thiaga ukagira kanyamu ugoka na kwaririe mundu. The truth is I call oguo zakariga handu mathia kugira besha na marito maitu we have not needed this personally kindu heagu ona handiri. Having said that ni ukuriti uhoro wa kwa kuhingurira andu ingiri marauga atiri ndikahingura ndikamahingurira na iyo ni issue very sensitive. Taruwe mutumia waku no ahingurira utariku ndangihingura itariku ona ndagite kindu yari ona guoya ino itondu kuratuika security na issue ya security kwa sure andu horo wa security undu wina hinya muno ni undu wina raithi muno no ni tondu twari horo wa believability ati maundu maria thirikari ireko na memega atia ni marawotwo down very quickly tondu ungiaga information andu ni meihuragiria na tha ici the last 1 month ona media house ni ukaga ukariha pay thirikari igitikiriti uri he nduke uri he inoro kimuri guku andu a Kenya National Bureau of Statistics makoro ne maikarite guku na hihi analyst umwe ukimenyaga maundu tani kana zak kana muthuri uyu tuikare ha ithu tukoro ni guthikiriria ugaikia mbugu uguo coka ukeherera tondu we ndukiandikitwo Kenya National Bureau of Statistics ona he information you tari by the way ona no korwo kinengera na information ire tagiriire as if you are holding brief for Kenya National Bureau of Statistics which is not the case gakiugo horo cio wa kuhingurira andu he confusion tondu katiba ni kiugite in article 31 right to privacy ho na right to privacy ni horo wa family yaku na maundu makonani na family yaku kinya mathiri ugure oria mundu akoragwo na kanyamu kaigana atia ri kana hana atia no na right yo no right icio ni gituika he right imwe ingirimitu katiba ni itikiritie bado right no irimitu ungirora watho uri ukonainie na horo wa gutarana wa Kenya wa Statistics Act ya 2006 irauga ungikorwo we mundu uria authorized kana wina hinya wa gukuri information ni uraga kumuhe kana ukeka kindu gitawa obstruction na kwa ukihingurira mundu ndu no obstruction kana ugakorwo we ni rahithirira maundu kana ahingurira ngui aigwa ni moka kana ahingurira ngui ni ugaga no wage no gukorwo kioho ya milita ndatu kana fine ya 100 itakirite 100 ciimba yakwa ingire andu acio exactly ingire matumubuto haya o hau tukitondu wa mwaga wenda wacirwo ta wa mururi nake mundu tondu ni maraiga information niyo no hithurwo ururi mundu nake anga information niyo athie atuike ne rame publish atathiete through mitaratara wa gwigirira na tari authorized ku publish information niyo tondu ti information ya gono kurutwo na nja information ya census na ya andu na housing ti horo ya guthia ati generally tu point uga kwa muthuri ta okinuthia ri ndirakorire na ciana ithatu na ndathi mucio ngi no ndiraiguire ni aragwetwo kuo no marakiuga to ndaraire guku muthenya mweri 24 ona ku no wake ningi he andu hangi ndirathia kigenyo ndirakora mwana akiuga ndadi etagwo ng'ania uria ukaga uguo tu maundu ta macio no na riu tondu wanaruga magiti kwa andu mangikuhuthira muno no mutina munyuire tiga ku reduce down to me no posterity let us put it this way ona azira gucirwo no ri onge ngauga wathora uga no wagu no wagukorwo kioho ya wania na fine ya ciringi 100. What we are saying is uhoro wa gutaranwo ri ni undu voluntary andu magu no ko magitengerera na thirikari no no korona ground cia kurega gutaru no kona grounds ya kwa gutaru agikorwo hi ni rakiona your life is at risk obviously na no amenya that is a matter now for your defense no na he no ndu ona mukenya wa kawaida by the way timokararia andu maririe cia huduma namba no ni rore maimirire nduko da thirikari rutiga gutuga ta kumakia andu reke andu makorwo ni kwaraniria mararaniria no ndu giko magakorwo ni mareheirwo andu cio turaria haha magatuika public participation makaigua undu no afatana no ajire iriku niguo gikorwo ni njikaraga rwakari na ni kuongurite nyumba ri gatiga guthie kina ngofu gutarirwo kina ngofu tondu no nyenderire agiko resources ni irumagirira population kana maundu maria mangiri no nyende gukorwo ndatarirwo rwaka tondu na ringi ng'ombe yakwa iri hau maundu maria makorwo ina mirimu ya ng'ombe kugituika ni maratarwo mageka atia na ndira suggest tondu Kenya National Bureau of Statistics minister gienda advises on Kenya NBS
no ode kinya census ngiru tige no main ndangiratarire kinya ng'ombe kwagirwo kinya ni gwikawo ya Nairobi separately akoni kundu kana urban areas tukamenyaga atiriri tondu kuraga andu matarwo maria matarwo Nairobi umuthi to be honest magituika ni matarwo a week from now the numbers will be different. The numbers will be different. Exactly. Na andu acio macoka guku go strain resources cia Nairobi. Koguo he andu maratarirwo na kundu kungi na ko allocation ya resources ya tuika yo kana andu aria me kundu kuu ri kana maundu maria mangi makora. Tabara teno waragiriria njega ni andu arire bara muthenya onge. Uramionire? Njega muno. No. No korwo ni wacokia na mwena wa Gaciiri ni ungiracokirie president ngatho ati ni aronire thonde kuru icokete naku. Ya ungithii rucini thata ici kana malia uthiru ucoke turacoka haria itaminate hospital hill ucoke na ndungihota gukinya ni jam tondu kabara kau ni gaceke muno but ni hau tiho tukiuma but we are saying andu riu nundu wa information ni na very key maundu mothe makonie muingi thirikari yagirwo ni gukorwo ni the most trusted by the people tondu ni mwacagura thirikari na ni mwamihe hinya na by the way ungiuria nduri trust yao na uhuru iri iguru muno but thirikari has no face ukoraga atiri andu maraiga ati Uhuru ni mwega but andu makorwo makiruta wira guku nia what is so hard about kurehe uguo tuiga andu guku gura airtime ya mathaa meri guku no rihe tondu mbeca icio nicio turatarira itikio mbeca icio irarokite riha kimuri guku tuike atiri kimuri kia thiku igiri ni kia andu acio na andu angi aria magutukania niguo ma spice nyamu ino hapo na ti ithu ati private citizens na kia andu moke na information ati kwa hurwo thimu kana kiuria kiu kiorio ri guti no horo ati might be it could be ni the official position tondu ukoraga riri mararira na analysts age you know maraire ni matiraire tore wega no muru ni okira ni okana na position yake you know it happens na dina ugaraire kundu kuno ni andu aria makiraraga hihi matiko uraiga itongore iguru bottom line thirikari yaga kukira today yes again a communication channel proper and in real time tondu horo wa gwetagirira kinya ati ni gukiire ni gutuka ati ru thirikari atengera riria gukiire ri who is this okay yeah? Who are they ati no makome how can you afford to sleep when issues of importance like this one dronia na horo wa huduma namba ni guo twanjirie no ndajirie kuona na problem ngiono horo wa kinya horo wa aiba nyamu itagwa IBC kiari horo wa andu kumira ma register as voters it was a big issue and that's a matter for the government national government ukiona turoko horo wa nyamu no route ningi ntwari horo wa huduma census nigi is a big tragedy at what point do we stop and say now we need to open our eyes and say thirikari ni ikoragwo imbere ya maundu na mwagithio ni riri ni MCA wa Maitha yes na twagithio uri wa Kiambu na no tucokeria riri njenga hena ndo hena kaundu tutanathi kuri zake kaundu ndanyita woiga data area ikuyo ingihuthika uria gutagiriire yes no batie guthitwo ni mundu ra me publish kana me huthira na ndo hena ndo marauga atiriri KNBS andu marauga auku a court niguo etagwo yes kwaya gukorwo kwina data organirie atari na rutha na signatures na agitwarira IBC na kimutuma thiini wa counties mugaru wa fraudulent ona tigo ndronire tondu kwina andu hi marathie hi kuri andu amatumanagera mbeca njega akoya namba cia andu na gakorwo agicitumira ndronire hi deputy president surely tekugweta ni akiuga information ira ikoraine no horo areri ya National Bureau of Statistics ti agiriire na akiuga ndirauga uguo as a deputy president 2-3 weeks ago yeah on national television akiuga nini ndinda information ile yagiriire so nikyo ndauga atire these issues of Kenya National Bureau of Statistics dogo turali horo ne ama contracted to gwika horo wa communication ketoke negere ekene mugerere ona niguo ujurire ngenda address ile nyambe ni muhurire musumari twire andu lema tuthikirie security ri ya gutarwo ni maundu meri ndukana hingurire mundu kana umukundie kanya kadito atakuonetie official identification card ya KNBS na tu atari na jacket ta ici cia kithikithi ciandikitwo reflector jackets ciandikitwo Kenya National Bureau of Statistics enumerator kana ICT whatever kana supervisor ndukana hingure na kaugikinya ni magoko gwo no cio yuri mundu athia thondekere na kuria kwenda ukurie mundu angithondeka karai muno guthondeka nikeru turametari second tier authentication okay ndukahingure mucie gwaku nyumba utoi marehwo nu that's a very good way how dogiura na hu ndaba kuga rulo setup no to isifu kuti muri to isifu by the way reke ngwire kundu kure kuhuthu muno gutarana in this order the village
closed societies kana ndicitete riri gated communities kana estate organized estate riu ri urban centers na kuria kurito muno riu ni kundu ta slums na ngwambiriria indatore kuga atiriri gutire mundu to icifu tari mami ni icifu wa kigumo icita kwa mburu mamu wanyu ni icifu wa kwanyu sublocation yanyu gutire mundu to icifu na tondu chifu no ari mundu guthie mici yothe ri kwina itura tufuteni twa itura village captain kora twika ni mici igaitwo mici 10 kindu gitagwo cartography kugaitwo ate census ti yambiririe 2 years ago no rukire kiratarwo ni andu cartography the science of mapping places yekirwo tene na groups igikirwo by the way andu aria maroka gutarana ni moyo kuria matangikira no matarane kwa jenga na toikaranagia haha no arikie kwa jenga na arege kundara tondu wira wake ti ucio mabu iramuonia atiriri wakinya mucii tondu thirikari gutire mucii toi reke twire andu umuthi ku ikaraga na korwo ikaraga rungu rwa irutu thirikari ni iramenya yo ile tene na kimabu uguo Kenya muguko uguo gigakuoya giacoka gigwekirwo cartography ni science yo andu megugithie mathome ciugo ta icio no cionire guku cartography ndugekire kei ni si eguo mundu ahota guthi kwandika cartography tondu ni university no ahota makiandika kata ni ndauga cartography ya cina tina u riu ri mucii uria munyuyaga atarana na zakiri ni uikaine na ndimuhe micii iyo ndimuhe ni coded is a secret code we muhe mucii uria gatarana na enumerator hetwo micii yake ndiyo ni igana ndiyo ni 10 kana duka o muthenya ma duka na 10 mundu ri kuria gatarana ni yoi na itura riu 30 minutes itura riu ri kwi mundu metirwo atiri ithu twarigire ku embrace Nairobi no ni ma embrace ro icagi-ini andu metirwo hudu nyumba 10 nyumba 10 ina ti mundu umwe ni athuri aingi ni magayanitio koguo ukihingura ri mamite riu kuria kigumo haria gituriri gatituri haya ti undu munene uria goka kuhingura ni amui koguo icagi-ini ni kwega guko gated community ri ni kuri leadership ciao athuri acio na atumia acio me leadership ri we umaga muci wira ugathie kiroko tene ugatiga information uge ni jengari ni muna kadha cigana ukigoragwo na kera na no nginya ngorwo kuria by 7 koguo ri ndirikia thaa thita mwenda kundara umere menda kundara tondu ningaroka 7 ngambiririe kimuri 9 to 11 mwenda kundara muke thaa 8 na tondu ndakinya thaa 8 ningwamba guikiria ndanyua gacuru ka nyina wa nduri urari utuku kana muthenya 5 muthenya muke thaa 11 na matirakiria thaa 4 wahitia kundara 5 na not Saturday ni itagwo reference night ikakorwo utuku Saturday no rikuma Saturday Monday Tuesday mathi saranginya thaa 4 cia utuku thaa 4 cia utuku riu hindi no uge atiri ni Saturday ni tuthiaga na family yakwa ngitwara twana icuha na mutumia agithie gukondorwo ndwa gukonyorwo ndwa arakihakagwo rangiri mugatukora handu fulani mututari andu acio ri ni very compliant na ni watho no umere watho munya kahua magagukora swimming pool na magaguka ri magatare mbembe magatare nyoni magaguka na ni meguka taru eno tutarirwo handu haria gakorwo gikurira chai na ukina na mundu waku ithiru haria tuthia kuria bumbui acha clarification the point the day muthenya wa gutarana ni utuko ucio wa 24 ni nginya thaa cigana that is the reference night 6 to 10 mundu rotaka akorwo akomete gwake muthenya ucio ya uria haria ugatarirwo muthenya ucio akorwo ndugakorwo gwaku mutumia waku no ugakorwo head of the house yes we ugatarirwo kuria muthenya ucio we kuria ukarara niguo ukarara niguo ugatarirwo then the subsequent nights kana days cia gutarana that is the reference point ukoragio kuria wari muthenya ucio kire kiagirire ru gitaro na wataragirwo kuo enumeration ni kutukwenda tuge na clarification ti ati uge ati ru ati the following day we no athie kunywa cai haria woka ukorio kuria wari muthenya no magutarire taru no tumere moke matutarire kimuri teru kure magatarirwo ni on duty ayo duty to twina jengari tugakorwo tukiruga thaa thita ako mwakorwo guku ri gugu that no ni Saturday ni kuo no kuo guku ri kwina tututaga nao wira magakorwo acio no matarirwo magatarwo kwanyu acio magatarwo na household actually what is household mundu wira tariu maraugaga ndagitari na watchman na transit drivers gwaku mucii ni gugutaranwo na mauge we wira kundu kuna exactly so no megutarwo riu gwarauga atwike niwe head of household mutumia no auge muthuri ekuo ne ekundu kuna mundu agikorwo akinyua manga gutigakorwo jointings by the way tu getrede teru andu magakorwo magitwarithia long distance drivers ri aruta ngari Rwanda agacitwara South Sudan that reference night ndakora mafu ni njui ngari ciothe ni karugamio uneyo kadi utarwo no neyo kadi iyo ri ungigarugamio kungire uge ni ndatarirwo hwai
nä ratarirwo that very day tondå long distance driver kana å gä coka rä andå magatarwo arä a makomete thibitarä rä na arä a makundä two mararä ngima ya cumbä kå rä a njera na nyeni rä andå acio rä magatarä rwo kå u nä wega twä re andå å guo no andå aya magakorwo official duty magatarä household kwa å guo må thuri å rega mena må nyui no we ũkomete thibitarĩ we ũratwarithia ngari we watchman we ũnyitĩte thiarĩ wetereire mũndũ wa kũgia acio ũrarangĩra kana kũiya kũu rĩrĩ we ũgatarĩrwo hau katwĩkĩrie he mũndũ ũroria ĩngĩ gĩthiĩ ndĩgĩtarĩrwo Kakamega na njikaraga gwitũ mwĩ mũto njoke ego nĩ ndacoka mwĩ mũto ngore gwakwa gũtiraingĩrĩtwo moke mangore ingĩgĩtarwo rĩngĩ ndũgĩkorwo the same place ndũgĩkorwo kũndũ kwĩrĩ the same night arauga nĩ watarwo we tayari wacoka mũciĩ wakora gũtiataranirwo ũkorio kũrĩa warĩ mweri ũcio nauga nĩ watarirwo na cio ciana iria igaciarwo thutha wa reference night nĩ igacoka gũtarwo gũkua reke theria hau woerere mũndũ wothe ũgakua mweri 25 kĩroko wakua thaa mũgwanja cia ũtukũ 25 Sunday thirikari thutha wa gũtarwo we wĩ mũtare no kana gothe gagaciarwo thaa thita na ndagĩka ĩmwe mweri 25 gatigatarwo haya twĩkĩrie